kuangalia Kirinyaga na kukaa kama Kirinyaga. Ni mahoya ma atongoria a ndini itiganite a kaunti ya Kirinyaga ambao wanakumbuka kwao, makihoera atongoria a ngathi ngũrani a kaunti iyo macokie ũrũmwe kumana na njĩtũkano iria ikoretwo ciahũranĩtie atongoria a kaunti iyo mĩahũ-inĩ ĩtiganĩte. Asante kwa PS. Mahoya maya marĩ ma kũrehe atongoria hamwe mwerekera-inĩ wa mambũra ma kĩbũrũri ma mũthĩ wa Mashujaa tariki 20 mweri-inĩ tuthiĩte wa 10, mambũra marĩa magatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru Kirinyaga, bũrũri ndũkanakore Kirinyaga gĩtarĩ hamwe. Na rĩu twoka nĩgetha tũmenye kanitha wona yahoya atongoria makorwo mena ũrũmwe gũkorwo kwĩna thayũ na Mashujaa na igongona rĩa Mashujaa nĩgakorwo gĩthiĩ na mbere na mũthamaki na andũ othe a Kenya nĩmanyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa Kirinyaga. Twĩna ageni maroka Mashujaa Day na nĩkĩo monire tũgĩthondeka stadium nginya yagĩre, tukauga ageni magĩũka maũndũ marĩa tũraiguaga mbere na nĩngenete mũno tondũ mathiĩte mathirĩte. Tarĩu nĩgũkorwo na renovations all over the place, nĩgũkorwo na kuthondeka mabarabara as people are coming, nĩgũkorwo na barabara igĩkwa recarpeting, nĩgũkoretwo kuna barabara igĩkwa kũrĩ kwene venya akorwo nĩ ta Ngurubani taũni, the town upgrade, Kĩmbĩmbĩ upgrade, Kĩrũgwe we have witnessed the upgrades that are coming up na irekwa within a certain time span. Kirinyaga we should appreciate number one maũndũ acio. Atongoria ya a kĩndini na a mũingĩ maiguithanĩirie atĩ ona thutha wa mambũra macio gĩtongoria kĩao gĩgũkorwo kĩrĩ Kirinyaga mbere nĩguo mahote kũmatha ũthii wa na mbere wa kaunti ĩyo wa ũmũthĩ na wa rũciũ. Ũhoro wa Kirinyaga kwanza, ĩno ti injiri tũratigana ivenya. Ona Mashujaa yathira nĩ injiri tũgũthiĩ nayo na mbere nĩguo tũbote kũmenya ciana iria citũ tũraciara na ta inyuĩ nĩ ndĩrona mũrĩ anini nĩ inyuĩ na mevere cianyu no korwo imwe magũrũ igakorwo igĩkora bũrũri ũbana atĩa. Na muoroto witũ uma hamwe na atongoria a thirikari na atongoria kanitha tuge tũigĩte Kirinyaga mbere. Thirikari nĩrehete maendeleo maingĩ mũno thĩinĩ wa Kirinyaga na ithuĩ kanitha twĩna ngatho na nĩtũcoketie ngatho. Appreciate atĩ nĩtũkũgĩa na chance ya kũgĩa na cohesion and peace na hĩndĩ ĩyo rĩrĩa tweta atungatĩri then they will nĩmegũkorwo makĩbota kũ reach out kwa andũ mingĩ arĩa matokaga political meetings arĩa mathiaga kanitha. Kaunti ĩyo ĩkoretwo na mĩahũ ya arĩa manyitaga gavana wa kaunti ĩyo mbaru, arĩa manyitaga mbaru mwandĩki mũnene wa ministry ya ũgitĩri Karanja Kibicho na mĩahũ ĩngĩ ngũrani, na njatũkano ici cingĩaga kũninwo ciaya kwĩhĩrĩria ona makĩria kuona nĩnĩmbĩ cia ũteti wa mwaka wa 2022 no irathiĩ na mbere kũhiũha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.